inyuĩ mũkire thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na arĩa angĩ othe maratũrũmĩrĩra kũgerera kwĩrũrenda na arĩa angĩ maratwĩrorera kũgerera gwĩ TV ya Daisac TV nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ritũ na no igongona rĩa gĩathĩ. Rekei tũhoe. Ngai witũ na Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũkũnyiha mũno mũno Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũtungatĩra na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ atĩ twarĩ o gũkũ mũthenya wa Kiumia na gatagatĩ-inĩ Mwathani Ithe witũ matu-inĩ ka maũndũ maingĩ tũkĩruta mawĩra maitũ tũkiumagara na tũgĩcokaga Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno. Ona rĩu Mwathani Ithe witũ matu-inĩ gũtũhe wendo wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku no tũkwenda Mwathani Ithe witũ matu-inĩ gũgũcokeria ngatho na rĩu Mwathani Ithe witũ nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩgetha Ngai witũ ta ũrĩa Mwathani ũtũraga muoyo wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke Roho waku Mũtheru Mwathani atũtungatĩre no tungatũra tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twetĩkia ona twacokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya nĩ karatathi kau ka namba 94 akĩmaitũrũrĩra mana tambura marĩe ngano ya kũu igũrũ nĩ wakĩmaheire no inyuĩ nĩ mũkagĩa rwĩmbo rwa mũthemba ũrĩa wĩinagwo ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa kũgomanĩtwo nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩamũre ona mũcanjamũke ngoro ta mũndũ ũrĩa ũthiaga akĩhuaga mũtũrirũ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova oe rwaro rwa ihiga rwa Isiraeli. Karatathi kau ka namba 95 Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũ. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire thiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩ irathimo nyũmba-inĩ ya Baba kwĩ irathimo nyũmba-inĩ ya Baba kwĩ irathimo nyũmba-inĩ ya Baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya Baba. Ihoya rĩa kũhera rĩrĩa rĩandĩkĩtwo karatathi ka namba 96 tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtheria gĩcunjĩ kĩu gĩa kerĩ tũtũrĩtie maru. Ngai mwene hinya wothe ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makorwo marĩ mahithe nduma-inĩ nĩ hitho cia ngoro citũ tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa nĩ ũtheri wa thĩ. Amen. Maathani na njĩra nguhĩ karatathi ka namba 100. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire rĩathani rĩrĩa rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe ona hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũũra wendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya.
amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Ĩno nĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia na nĩ tũkuga ithaithana rĩrĩa rĩandĩkĩtwo karatathi kau ka namba 102 gĩcunjĩ kĩu gĩa 8. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũikarĩte oro ũguo ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano, hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na mũtheru na wa hingo ciothe, tũma tũmenyage umithio wa wĩnyihia na wĩhokeku hingo ĩrĩa tũgũtwarana nawe, nĩgetha tũhotage kũũrĩra mĩtego ya maũndũ matarĩ kĩguni ma mũtũũrĩre ũyũ, na tũgĩage na mbere ya maũndũ mothe umithio wa muoyo wa tene na tene ũrĩa tũkaheo nĩ ũndũ wa gũkũũrwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo kũna, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũthomerwo ithomo. Waraka tũrĩa wandĩkĩtwo kũrĩ Aroma 14, twambĩrĩrie mũhari ũcio wa 9. Romans 14 verse 9 tũkinyie mũhari wa 13. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ nĩ page 1289. Nĩngũthoma. Amu ũhoro ũyũ nĩguo watũmire Kristo akue na acoke muoyo, atĩ nĩguo atuĩke mwathani o warĩa manakua na warĩa marĩ muoyo. We nawe ũgũtuĩra mũrũ wa thoguo nĩkĩ? We o nawe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũmene mũrũ wa thoguo? Amu rĩ, ithuothe no mũhaka tũkarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ituĩro, tondũ nĩ handĩke ũũ: o ta ũrĩa ndũũraga rĩ, ũguo nĩguo Mwathani oiga, gũtirĩ iru o na rĩrĩkũ rĩtagaturio mbere yakwa, o na rũrĩmĩ gũtirĩ o na rũmwe rũtagakumia Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ithuothe gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake we mwene mbere ya Ngai. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũtigage gũcirithania ithuĩ ene, kaba mũtue atĩrĩ, atĩ mũndũ o na ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhĩngithia. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩtũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũthome ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana, na nĩ mũrango ũcio wa 12 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Mũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana, mũrango ũcio wa 12 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Matukũ matigara 6 Bathaka ĩkinye, Jesũ agĩthiĩ Bethania kũrĩa Lazaro atũũraga, ũrĩa Jesũ ariũkirie akuĩte. Magĩkĩgĩa na iruga kuo nĩ ũndũ wake, nake Maritha agĩtuĩka wa gũtwara irio, nowe Lazaro rĩ, arĩ wa arĩa maikarĩte metha-inĩ hamwe na Jesũ. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega mena goro mũno, akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judas Mũsikariota, ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo, akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩagiria maguta macio mendio
moime ciringi 300 igana rĩmwe na ithatũ, page 103. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamũta igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ ũrĩa na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuturie maru tukĩinaga rwĩmbo rũruga ihiga rĩa tenema, nĩndĩhithe harĩwe. Ihiga rĩa tenema nĩndĩhithe harĩwe, tũma maĩ na thakame mbaru-inĩ ciaku onacio inine wĩia wothe, ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩikia watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩao na maithori onacio itingĩikia wĩia, nowe wiki wahota, ndirĩ na yakinie kwĩhoka mũtharaba wa Jesũ, ndĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩria no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there, hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira, ihiga rĩa tenema nĩngĩhitha harĩwe. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, rathima na ũtongorie abishofu aitũ, atungatĩri, aruti othe a wĩra wa kanitha na andũ aku nĩgetha kĩhoto gĩthererage ta rũĩ rũtahũaga, naguo ũthingu ta gĩthima kĩa maĩ matathiraga. Wee Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mabataro ma thĩ na wa mũtwendi mũrũgwo Jesũ Kristo akũririe akĩnenehaga na akĩũhĩgaga na akĩendagwo nĩ Ngai na andũ, o ta ũrĩa arehire ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ arĩa athĩni,
ithuĩ na ithuĩ nĩ twakũrehere arĩa othe mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, ũkia mĩrimũ, na arĩa othe ahinyĩrĩrie na arĩa marahũthĩrwo ũũru. Ũthamaki waku nĩ ũke na wendo waku ũhinge, na ũndũ wa gũtũma mĩikarĩre yao ĩgarũrũke na yagĩrĩre, na ithuĩ taguo twarahũre tũkĩre tũkahunjia ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha andũ arĩa othe na arata na ageni mahonokio. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩoyo arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithe witũ mwega na mũtugi, twĩna gĩkeno ngoro-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa tene arĩa makuire makwĩhokete. Twakũhoya atĩ nĩ ũndũ wa arĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene rĩa arĩa atheru, ũtũhotithagie kũgerera makinya-inĩ mao, na mũico-inĩ tũgacemania na tũtũranie nao tene na tene mũciĩ wa gĩkeno wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ciana ciaku, we Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũtũcirĩrĩri. Nĩndoka kiugo-inĩ theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ngoro ciao cirerete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ngwĩciria no tũthiĩ na mbere ũguo nginya tũrĩkie. Bwana asifiwe. Ai, mũtiũĩ kũhotwo nĩ take, nayo nĩyo ameni. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Tũtiũĩ kũhotwo nĩ take tondũ nĩ tũkũrũgama thĩinĩ wa Jesũ. Amina. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete. Studio tuĩkaga kwĩna mũndũ. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire na nowe wiki tũkũinamĩrĩra. Bwana asifiwe. Meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe.
ndakugoca na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage wagĩrĩire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca wagĩrĩire ĩni we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba wagĩrĩire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki ĩni ndakwambararia na ndakũgoca wagĩrĩire ĩni we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca wagĩrĩire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca Somos de Juda, que otra movida garrocaga. Somos de Juda, que otra movida garrocaga. Somos de Juda, que otra movida garrocaga. Somoro di Juda, che oggi va muove la rocaga. Rocaga.
wa Juda kĩotua mothe ndagarũrũkaga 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 Akinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogoco Akinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogoco Tukinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũmĩrĩa twĩtora ĩwe nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩroco Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩroco ĩrĩa ng'ung'anyĩro yothe ciũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria iria irĩagwo nĩ andũ aku Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogoco Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogoco ũtukũ rĩrĩa twĩtoro we nĩwe tũrangagĩra niwe nĩwe tũrangagĩra na twaroka ũkĩoga tũringa kuma irathĩro rĩa riũa Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa Okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai Ngai tũhũrĩre Jesũ rũhĩ Hallelujah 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 Kwenda tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya o mũndũ athiĩ mbere ya Ngai ũneane mabataro maku harĩ Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku iria wonete na iria wĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ Unjiguĩre tha Mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke unjiguĩre tha Mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke twetie thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ũkomie ngoro
waku Mwathani nĩguo tũgwĩtia ngoro-inĩ citũ. Thayũ waku nĩguo tũgwĩtia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thayũ waku nĩguo tũgwĩtia mĩciĩ-inĩ itũ. Thayũ waku nĩguo tũgwĩtia ona bũrũri-inĩ witũ, nĩgetha ũtũigane ngoro-inĩ citũ. Nĩ thank you nĩ tondũ Mwathani wa kanya gako ũtũhete gagũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya, nĩgetha Mwathani twamũkĩre kĩrathimo gĩaku, nĩgetha Mwathani twamũkĩre kuoherwo mehia maitũ, nĩgetha Mwathani twamũkĩre, nĩgetha Mwathani tũgĩe na ihinda rĩa kũrehe mathaithana ma ngoro citũ na kũrĩ we. Nĩ tondũ Mwathani ũtwĩrĩte atĩ matũ maku marĩkoragwo hamwe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na maũndũ marĩa mothe tũrĩtagia rĩrĩa rĩothe twaringaringa mũrango, rĩrĩa rĩothe twakũrehere mathaithana maitũ na makaya maitũ, nĩ ũrĩtuaga. Nĩkĩo Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyihĩtie nyũmba-inĩ yaku, tũgwĩtia thayũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngoro citũ Mwathani kũrĩa iritũhĩirwo, ngoro citũ Mwathani kũrĩa ciĩna maũndũ maingĩ ikuanĩtie, meciria maitũ Mwathani, arĩa angĩ Mwathani nĩ arwaru, arĩa angĩ Mwathani mena kĩeha, arĩa angĩ Mwathani maragerera moritũ-inĩ ngũrani ngũrani, twetia thayũ waku Mwathani ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ kĩndũ oro gĩothe. Thayũ waku nĩguo twetia. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima na mweri mwerũ wa April. Nĩ thank you Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mweri mwerũ. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũnyitĩrĩra na gũtũtongoria. We Mwathani ũtũkinyanĩirie mweri-inĩ ũyũ, nĩ kuonania wĩna mũbango mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ kuonania wĩna kũrĩa ũrenda gũtũtwara, nĩ kuonania ndũrĩkĩtie na ithuĩ, nĩ kuonania Mwathani wĩna kũndũ ũrenda tũkinyanĩre. Ngai mwega, twahoya wega waku ũtũtongorie, twahoya ũtuĩke wa gũtũnyita guoko, twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũrĩithia, twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũnyitĩrĩra. Ona bũrũri witũ Mwathani twetia thayũ, ona gatagatĩ ka atongoria makĩria ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa campaign, ihinda rĩrĩ rĩa kũharĩria ũhoro wa ithurano. Nĩ tũronire mũthenya ũngĩ kũrĩa Uasin Gishu kwĩna ngũĩ Mwathani gũgĩikanĩrio mahiga. Nĩ twĩrĩga kuona maũndũ mau Kondere kũrĩa Gĩthumo, nĩ twĩrĩga kuona maũndũ mau Keno, nĩ twĩrĩga kuona maũndũ mau kũndũ na kũndũ. Twahoya Mwathani kũgĩe na thayũ. Mĩario ĩrĩa kwario nĩ atongoria, reke korwo ya kũnyitithania andũ aku, reke gĩthurano gĩkĩ gĩtikagĩe na ngũĩ ta iria twanona hau mbere-inĩ. Twetia thayũ Mwathani, twetia thayũ, twetia Mwathani ũtũnyitithanie na thakame yaku. Reke tũgwĩtigĩre, reke twendane, reke tũiguane Mwathani, reke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, ũtuĩke wa gũtwarĩria, ũtuĩke wa gũtũrĩithia, ũtuĩke wa gũtũrũnga kũrĩa ũkwenda Mwathani tũgũcokerere, ũtuĩke wa kwĩonania na gũtũrehera kiugo gĩaku Mwathani na njĩra ĩrĩa tũkũigua, nĩgetha tũrathimwo hamwe. Twakeneana moko-inĩ maku Mwathani, twĩrĩgĩrĩire Mwathani atĩ nĩ ũgũtũhe thayũ, nĩ ũgũtũhe thayũ Mwathani, nĩ ũgũtũtirĩra gĩthithi. Nĩ tũkuona ũthiũ waku Ngai, guoko gwaku nĩ gũgũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ, nĩgetha ũtũhotanĩre mbara ciothe, nĩgetha Mwathani ũtũtemere njĩra, nĩgetha Mwathani ũtuonie ũthiũ waku, na ithuĩ tũkaona irathimo ciaku na mawĩko maku, tũgagũthathaia mũno na tũgakwĩhoka nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo thayũ ya ngoro-inĩ, ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo thayũ ya ngoro-inĩ, ũriũkio waku. Rekei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ. Thank you, praise and worship. Nĩ tondũ wa gũtũtongoria na gũtũtungata wega kuma rĩrĩa gũkĩire, mũrĩ o gũkũ na mũtirĩ mũranoga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Torĩa ngugĩte nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ibada ĩno itũ ya Gĩkũyũ, na tugire noyo ya gĩathĩ, na nĩ ngwenda hihi kũngĩkorwo kũrĩ na mũgeni no arũgame nĩgetha tũmũtambũre mũgeni, wageni, mgeni yeyote. Kũroneka ithuothe nĩ tũrĩ akristiano a gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩina rwĩmbo rwa mahunjio nĩguo tũkũrehe iheo citũ cia gũcokia ngatho
na iheo cia gĩcunjĩ gĩa 10 na ũmũthĩ ta ũrĩa mũĩ nĩ mũthenya witũ wa kũheana iheo tũciĩtaga gift Sunday. Kĩheo ti kĩa ngatho na ti kĩheo gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ũheane kĩheo twĩ hamwe kĩrĩa ũngĩigua nĩ ũteithĩtio nĩ Mwathani ũheane kĩheo. Mũtungatĩri na kĩama kĩa Mothers Union nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa mũthenya wĩtagwo Mothering Sunday wa kũharĩria na kwĩbanga nĩ tondũ wa gũteithia mũciĩ witũ wa Namurattasha wa ciana cia ndigwa. Gĩathĩ kĩa Mwathani tũgũkĩheanaga thĩinĩ wa service ici ciothe, na rĩu nĩ service ĩno itũ ya mũico nĩ kũrĩkĩra tũkũrĩkĩrĩria. Kuma o metha-inĩ ya atumia nĩ tũraririkanio nĩ kũrĩ mahoya mokagwo nĩ atumia ma mũthenya wa gatatũ Jumatano kuma thaa 11 makorwo me mahoya ma ithaa rĩmwe na nĩ mũnyitĩtwo ũgeni arĩ a ithe witũ. Nĩ kũrĩ na irathiĩ na mbere nĩ tondũ wa atumia arĩa mekwenda kũingĩrio thĩinĩ wa kĩama kana thĩinĩ wa rũhonge rwa Mothers Union, nĩ gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Karibuni na mũigue ũhoro ũyũ nĩ wanyu. Kuma metha ya athuri nĩ tũkũririkanio wega atĩ athuri no merandĩkithia na 500 na pay bill yao ya kanitha. Mũndũ angĩmĩbatara no tũkũmũhe na nĩ nyandĩke thĩinĩ wa karatathi kau ka bulletin. Ũhoro wa kwamũrwo gwa athuri nĩ mareyandĩkithia arĩa mekwenda kwamũrwo kũrĩgerera kwĩ chairman wanyu Mr. Peter Mwenji, na ũngĩbatara namba yake no tũgũkũhe nĩgetha ũhote kwĩyandĩkithia. Irathi cia moko no irathiĩ na mbere thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ na mũthenya wa gatatũ kuma thaa 8 gũthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo nĩ kwenda kũigĩrĩrwo moko na ihenya tũtanahinga kĩrathi wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda kũmenyithia kuma kũrĩ rũhonge rwa ciana atĩ mũthenya wa ciana nĩ mũthenya wa kiumia mweri 10 mweri ũyũ tũrĩ naguo, na gĩthomo gĩgatongorio nĩ ciana citũ, no tũke twĩharĩirie nĩgetha tũhote kũmanyitĩrĩra. Ũhoro wa training ya brigade ciana iria cikwenda kwamũrwo no ũrathiĩ na mbere mũthenya wa kiumia thaa 8 ciana iria ikinyĩtie mĩaka 8 gũthiĩ na igũrũ, na ciana icio nĩ ikamũrwo mweri 9 nĩ mũthenya wa Jumamosi ĩno ĩroka kũrĩa cukuru wa CITC Makongeni mũthenya wa Juma. Nĩ kũrĩ na kĩndũ tũreta mentorship program ya ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu arĩa mena mĩaka kuma 13 gũthiĩ mĩaka 16, na gĩthomo kĩu gĩgakorwo gĩkĩa mũthenya ũmwe mweri 13 kũrĩa kanitha-inĩ witũ mũnene wa Cathedral, na gũtirĩ marĩhi, nĩ free, na mũbishopu witũ nĩwe agakorwo akĩarĩria ciana icio. Kwoguo no wega arĩa mangĩenda kana arĩa mena ciana icio meyandĩkithie kũgerera obici itũ nĩgetha tũhote kũheana marĩtwa macio. Gĩkundi gitũ kĩa Praise and Worship nĩ gĩcemanagia mũthenya wa Jumamosi thaa 11 nĩ ũndũ wa kũgĩa na fellowship na makĩrutaga na kũhoya. Mũthenya wa Jumamosi thaa 11 ũrĩa ũngĩenda gũtwarana na andũ aya no yandĩkithie nĩgetha matwaranage marĩ hamwe. Mahoya maitũ Jordan macemanagia gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday. Section 9 macemanagia kwa Jane Njoroge mũthenya wa kerĩ. Viewland macemanagia gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday. Mortgage macemanagia ndĩrerirwo maracemania mĩciĩ. Mortgage Tony maracemania mĩciĩ rĩu mũthenya wa Friday. Crivers maracemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday. Riverside macemanagia School for the Bride mũthenya wa Thursday, na Town macemanagia kwa Grace Waithaka
muthenya wa Friday. Ndarikia kuga uguo riu tukuheo rwimbo nigetha tuhote kumunyita ugeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi Mrs. Irene Wakahiu uka nigetha tuhunjirie na nitui tukurathimwo. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro nawe ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro Ngai witu na Ngai mwene hinya wothe twagutira na twakwambararia Ngai ni tondu wa ukoro ri mwihokeku thiini wa uturo witu. Ni wega Ngai ni tondu wa kumara bataro maitu maingi na meriria ma ngoro citu na Ngai witu ri wetikira ututiganiria ihindo na rimwe Ngai. Ni wega ni tondu wa indo iria mwathani theitu amatu-ini utuhete na riu mwathani ici ndungata ciaku Ngai kuri iria mwathani umahete ni moete gicunji nigetha macokie thiini wa nyumba yaku ari gicunji gia 10 ari gicunji gia gucokia ngatho ari mwathani gicunji mwathani ithe witu amatu-ini baba mwega na muigua tha gia kwiheana Ngai ti tondu wa gitumio na kiriku Ngai witu ni tukwenda gukwira ni wega na ithuĩ mwathani twarugama ithenya-ini riao nigetha Ngai witu na undu wa tha ciaku itikire kurathima umwe wao umaririkane hamwe na family ciao na nyumba ciao umaririkane hamwe na andu ao Ngai witu urathime mawira maria marutaga na Ngai witu na maria mangihutiriria na moko mao mwathani marotuika kirathimo kurio ndukamatigirire Ngai riria mekumagara na riria megucoka Ngai witu makona hinya wa guoko gwaku Ngai uri iguru riao kungikorwo ni kuri no mwe mwathani uri na ibataro ria mwanya ni ndahoya ndinyihitie Ngai na undu wa gwitikia na guka thiini wa mbere ya mwathani ithe witu handu haha Ngai witu amatu-ini mwathani hatheru ndamuhoera witikire kuhingia ibataro riu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha mwathani Ngai ndungata ciaku irigia na mweke ungi wa gukwira ni wega ni ndamahoera nigetha maikaragie no matungatage na cindo ici mwathani theitu amatu-ini maruta twacihoera na twaciamura nigetha itungata wira waku thiini wa kanitha uyu ona kuria mwathani utungata waku ungienda uthie na mbere thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru urathimwo muno. Onjiwera mwathani onjiwera ugicerera ndwari ange ndukaitoke onjiwera mwathani onjiwera ugicerera
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe na rĩu nĩ tuoka ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa kwarĩrio nĩwe twakũnengera ngoro citũ Ngai twarĩrie na mũgambo tũkũigua Mwathani na nĩgetha tũtuĩke eki a kiugo gĩaku twakĩigua Mwathani tũgatuĩka a gũkĩhingia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twĩtĩkĩtie amen. No mũikare thĩ. Marĩtwa makwa nĩ Irene Muthoni wa Kahiũ na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo na ngathingata muoyo ũcio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ngamũthingata na nĩgetha ndikanatuĩke wa kũũra tondũ nĩ anguĩrĩire. Mwathani agocwo. Kĩhunjio gitũ kĩa ũmũthĩ kiumire thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 14 kuma kamũhari ga 9 nginya ga 13 na topic ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu nĩ ũhoro wa kũigĩrĩrĩka. Na tũkĩaria ũhoro wa kũigĩrĩrĩka na gĩthũngũ gĩtagwo accountability. Kũigĩrĩrĩka nĩ maũndũ marĩa ũtigĩirwo wĩke kana maũndũ marĩa wĩrĩtwo wĩke ũgatigĩrwo ũmeke na wona wameka nĩ ũgũcoka ũheane ũrĩa wĩkire maũndũ mau. Kũu nĩkuo kũigĩrĩrĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra wa kũruta rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ nĩ wendagwo ngoro yaku ĩkanyita ũndũ ũcio waheo. Na ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki nĩ ũkoragwo ũkĩambĩrĩria kuma kũrĩ ithuĩ enyewe tondũ ũngĩkorwo we mwenyewe ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ waku ndũngĩhota gũtuĩka mũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ ũngĩ-entrustĩrwo namo. Na gũtuĩka mũigĩrĩrĩku thĩinĩ waku nĩ ũhoro wa meciria maku na maũndũ marĩa ũthugundaga na maũndũ marĩa wĩkaga ona maũndũ marĩa feelings ciaku iria ũkoragwo nacio. Ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩku ũrĩa ũkoragwo naguo thĩinĩ waku nĩgetha maũndũ marĩa ũreka magatuĩka magũkorwo maigĩrĩrĩkĩire matarĩ na thoni. Maũndũ ũngĩrũgama uge njĩkire ũũ nĩ tondũ wa ũndũ mũna na ũndũ mũna atĩ ti ũndũ ũngĩgũconora ũgatuĩka nĩ watuĩka accountable we mwenyewe na maũndũ marĩa wĩkaga. Mwathani agocwo. Wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ nĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Atumia nĩ tũigĩrĩrĩkĩire thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũrĩa twĩkaga ũrĩa tũturitaga athuri aitũ, ũrĩa tũturitaga ciana citũ, ona maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ nĩ tũkorio kĩũria nĩ ũndũ wa ciana icio, nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio. Mũthuri nake nĩ akorio kĩũria nĩ ũndũ wa ciana icio na nĩ akorio kĩũria nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mũciĩ ũcio maũndũ marĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kana nĩ maũndũ makinyanĩru kana nĩ maũndũ ma Ngai. Mwathani agocwo. Wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra kana biacara iria tũrutaga ciothe nĩ irĩ na ũndũ wa accountability. Kũrĩa ũrutaga wĩra kana mawĩra marĩa wĩkaga no mũhaka mũico wa ũhoro ũkorwo nĩ wĩigĩrĩrĩkĩire. Kũngĩ wandĩkĩtwo nĩ boss na ũcokagĩria kuma kwĩ boss ũcio nĩwe ũkũragia kĩũria wona kũhe wĩra agakũria wĩra ũyũ waruta atĩa, wĩ mwega kana wĩ mũũru no mũhaka ũmwĩre njĩkire ũũ no. Wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ nĩ thĩinĩ wa society. Na thĩinĩ wa society nĩ niĩ nawe. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ ũkorio igũrũ rĩa mũndũ ũcio
o ta ũrĩa kiugo haha kĩroiga atĩ tũtikae gũtuĩka kĩhingo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Koguo ona rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo na ũrũmwe na andũ, nĩ tondũ nĩ ũkorio ũrĩa mwaikaranĩrie na your neighbor, ũrĩa mwaikaranirie na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkorio mbere ya Ngai. Na kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa Christianity kũigĩrĩrĩka nĩ maũndũ merĩ. No wĩigĩrĩrĩke thĩinĩ wa ũkristo na no wĩigĩrĩrĩke mwena ũcio ũngĩ wa kwa ngoma. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma wĩigĩrĩrĩke mbere ya Ngai nĩ tondũ we nĩ wendanĩte na Ngai na wĩ mũhonoku. Koguo nĩ ũkaigĩrĩrĩka mbere ya Ngai maũndũ marĩa wĩkaga, mawĩko marĩa wĩkaga. Nawe ũtarĩ mũhonoku nĩ ũkaigĩrĩrĩka mbere ya ngoma na nĩ ũkamheo kĩheo nĩ ngoma, na kĩheo kĩu gĩgakorwo kĩ mwaki wa tene na tene. Mwathani agocwo. Na tũngĩthoma ibuku rĩa Wakorintho wa kerĩ 5:10 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩ no mũhaka ithuothe tũkoneka ũrĩa tũtariĩ tũrĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo kĩrĩa gĩa ituĩro, nĩgetha o mũndũ aheo kĩrĩa aigĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka arĩ mwĩrĩ, magakorwo marĩ mega kana marĩ moru. Mwathani agocwo. Gwĩ kĩheo tũigĩirwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ tũkarũgama hau gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na nĩgetha twĩre Mwathani, ũũ nĩguo ndekire bamĩrĩ-inĩ yakwa, ũũ nĩguo ndarutire wĩra waku, ũũ nĩguo ndatwarithirie ciana ciakwa thĩinĩ wa Ngai. Tondũ rĩmwe nĩ tũrekagĩrĩria ciana ikamerio nĩ thĩ, no tũtiramarehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũmenye atĩ nĩ tũkorio kĩũria na nĩ harĩ na mũcara hĩndĩ ĩrĩa waruta wĩra wa Ngai. Wĩheane we mwene. Na tukirora ta wĩra-inĩ wa tukirora thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ ya Ngai, kwĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrĩka. Ta rĩu ngĩheana example teo ya atumia. Mũtungatĩri nĩanĩrĩra haha atĩ every Wednesday nĩ kũrĩkoragwo na mahoya ma atumia. Na mũtungatĩri witũ nĩ accountable kana nĩwe wĩigĩrĩrĩkĩire thĩinĩ wa mĩoyo itũ, nĩ akorio kĩũria nĩ Ngai nĩ ũndũ witũ. Koguo rĩrĩa atwĩta mũcemanio ta ũcio na twarega kũũka, nĩ aiguaga atarĩ na gĩkeno, tondũ nĩ wĩra ahetwo nĩ Ngai, na wĩra ũcio angĩona ta ũtararutĩka nĩ onaga ta tareka ũrĩa Ngai arenda eke. Koguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mawĩra marĩa tũheagwo, atongoria arĩa tũhetwo thĩinĩ wa kanitha, marĩa prayer cell, ona marĩ atumia, ona marĩ athuri, leaders ciothe nĩ magacokia mbere ya Ngai igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mahetwo nĩgetha matũtungate. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa matwĩta tũkahoe kana matwĩta tũmateithie wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ maiguaga makenete, tondũ ona mangĩũrio kĩũria nĩ Ngai nĩ makoiga nĩ ndekire ũũ na ũũ na ũũ. No rĩrĩa akora hau wika nĩ arigagwo ingĩra Ngai atĩa. Koguo rekei tũtuĩke agũtuĩka aigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ahibirania 13:17 ratwĩra atĩrĩrĩ, iguagai athani arĩa matũire mamũtongoragia, atĩ tũmaiguage arĩa matũtongoragia, na mũmenyihagĩrie, nĩ gũkorwo nĩ makaikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu, na arĩo makorwo na akorwo nĩo mehokeirwo mĩoyo yanyu, nĩgetha mekage ũguo makenete na matekũigua ũũru, tondũ ũndũ ũcio ndũngĩmũguna. Mwathani agocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa twetwo kana hĩndĩ ĩrĩa twenyihia mbere ya arĩa matũtongoragia kana twamathĩkĩra, nĩ maiyũragwo nĩ gĩkeno thĩinĩ wa ngoro ciao, na makamenya nĩo me-entrustĩirwo mĩoyo itũ, na koguo rĩrĩa mona nĩ tũrarũmĩrĩra ũrĩa maratwĩra,
magacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mahetwo. Na Jesu we mwene nĩ aririe ũhoro wa accountability kana ũhoro wa kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa Mathayo 25 ũhoro wa taranda, na ndigũthoma mũno hau tondũ tũtirĩ na thaa. Romans 14:19-13 hau nĩho twathoma, na twathomerwo twerwo atĩ Ngai nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na Ngai we mwenyewe hau mbere nĩ herĩtwo mũhari wa 8 nĩ herĩtwo atĩ Ngai akuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, nĩ tondũ acoka nĩ akariũkia arĩa me muoyo arĩa makuĩte, tutukanĩrwo na arĩa me muoyo na tũrũgame mbere ya Ngai na tumbũre ti itherũ Jesu nĩ mwathani. Na twathoma hau kamũhari ka 13 rĩ, tondũ ũcio rĩ nĩ tũtigage gũcirithania ithuĩ ene, kaba mũtue atĩ mũndũ ona ũmwe ndakaneke mũndũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhĩngithia. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai andũ nĩ mahĩnganaga, na kiugo nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũguo tũhĩnganaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ tũgacokia mbere ya Ngai tũgekĩra block. Nĩ tuonire illustration haha last Sunday tukĩonio ũrĩa andũ mekanagĩra block nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku ndakae gũkũhĩtũka. No gũkorwo in the present worship kwĩ mũndũ ũinaga wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ ageciria niĩ mũini mwega, kũrĩa ũhunjagia ageciria niĩ hunjagia wega, kũrĩa ũhoithagia akaigua niĩ hoithagia wega. Reke ũkona mũndũ ũcio ũngĩ atĩ nĩ mwega gũgũkĩra, Mwathani agocwo. Na wona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwega gũgũkĩra, rũgendo rũrũ nĩ rũgũthiĩka tondũ ndũgũkorwo na kĩũndũ na kũu ngoro-inĩ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, Mwathani agocwo. Na maũndũ marĩa tũrĩkaga na tũnua twitũ thĩinĩ wa Matthew 12:36 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na ngũmwĩra atĩrĩ atĩ kiugo o gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩaragio nĩ andũ no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũrĩa wa ciira, nĩ gũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtũmwo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru. Rũrĩmĩ o ta ũrĩa kiugo rĩtwĩraga nĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ũndũ ũrĩa umaga kanua-inĩ gaku o naguo nĩ ũgatuĩka mũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa waragia na maũndũ marĩa wĩkaga na kanua kau gaku ũkĩarĩria mũndũ ũcio ũngĩ, kana kanua rũrĩmĩ rwaku rũhonokaga o rĩrĩa woka kanitha-inĩ, no rĩrĩa wĩna kũu nja ndũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, ndũngĩhota kwarĩria andũ maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa mekũmaguna. Rekei tũtuĩke andũ a kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei twĩrutĩre thĩinĩ wa Ngai. Reke tũtikaiguanĩre ũũru thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na twĩke maũndũ mega. He rwĩmbo nyendete mũno kũina rwĩtagwo mũthigari ũrĩa mwega, na nĩ ngũina ibungo nini nĩgetha tũmenye atĩ nĩ rũgendo tũrathiĩ na thutha wa ũhoro nĩ tũkorio ciũria. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhuhi wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩ igakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũthiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha. Nĩageta arĩa atheru mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe igatuĩka na kĩeha. Nao arĩa marutĩte mawĩra matũhũ, ngoria nĩkĩ makoiga guoko-inĩ kwa ũrĩo, no ituĩro rĩa kĩhoto macokio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Atĩ arĩa marutĩte mawĩra ma tũhũ, mawĩra ma tũhũ nĩ marĩa matangĩtuĩka metĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Jehova, atĩ magaikio kũ? Mwaki-inĩ. Koguo rekei tweherere mawĩra mau ma tũhũ na tũrute mawĩra marĩa megũkenia Ngai, nĩgetha tũkahota kũrũgama mbere ya Ngai na tuge ti therũ ũyũ nĩguo twĩkĩte, tũtegũconoka mbere ya Ngai. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Reke Mwathani tũrute wĩra waku tũkĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩ tũgaturia iru mbere yaku na tuge ti therũ nĩ twĩkĩte maũndũ maya. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhe grace yaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Tumuhurire iruhi rwega. Tuthie na mbere na ibada ya gĩathĩ kĩa Mwathani, karatathi ka namba 107. Tathikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩtie arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũrũmĩrĩra Jesũ erege we mwene, akue mũtharaba wake hingo ciothe amũrũmĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe angĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ tondũ wa muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ tondũ wa Jesũ nĩ akaũhonokia. Tũthiĩ kũrĩ Jesũ arĩa mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, nake nĩ agũtũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakrameno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tũnyihe tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ tũturĩtie ndu. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie nama na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twerira nama na nĩ tũkũhera na mehia maitũ. Tũthĩrĩ na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa itirwo ya mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete twara igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro ihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai wa mũnene na watha. Amen. Twĩna ũma na tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ na tigo kiugo gĩaku. Ũndũ wanyu nĩ gĩtondũ wa andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwerwo kwa mehia, kaĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩmenyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Ũndũ ũcio ithe witũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya-inĩ ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rĩruta rĩmwe na rĩkinya kũna, nĩ wetĩkĩra iruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia Kristo ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ waku
iroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ririkanaga atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku. Ũgĩage na ngatho. namba 117 ihoya riu ri gatagati tuhoe turi ngwataniro. Ngai we wi iguru muno ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutwamukira ugaturuta na ugatuhunia. Tutiagirire ona atia kuhe ona kiniwe o tiga ni undu wa tha ciaku nyingi ni utuhete indo ciothe thiini wa murugo Jesu Kristo. Ni tukwendete na ni tukweneana kuri we nigetha tutumwo wira-ini waku. Tuhoe tuhe kirathimo giaku riu na hingo ciothe tene na tene. Riu mutharaba uria haria tutitware maundu haria mutharaba-ini wa Jesu. Mathina maitu mothe, moritu maitu mothe, mawira mothe ma shaitani no ciirigiriro citu. Riu thayu wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uraikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muturumenyete Ngai ona mumwendete
onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mũthiĩ na thayũ na mũgatungatĩre Mwathani na mũmwende mũno makĩria. Amen. Nĩtwakinya mũico, mũhothi tũtiheanĩte, tũtigakĩinũke na mũhothi, na tũkũheana tũgakĩheana wega. Aya chorus. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we arĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we arĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Tondũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, wĩinagio nĩ maũndũ gano kaguoyo gĩothe, twĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndehere othe. Tondũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, wĩinagio nĩ maũndũ gano kaguoyo gĩothe, twĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndehere othe. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura, ongerera ũhoro makuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩinagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura, ongerera ũhoro makuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩinagĩra ndũng'aragu. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, ona ici twaheana mahinda maya Mwathani no ciaku, nĩ tondũ ciothe nĩwe ũtũheaga. Ũmũkĩra ngatho citũ Ngai witũ, na nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku na gũkũgatha na gũkumia kũhĩtũkĩra iho ici Mwathani ũtũhete twacokia kũrĩ we, nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku Mwathani. Tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre na ndwatha ciaku gũciamũkĩra na gũcitheria, irutage wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Coka gũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, nĩgetha tũkenagĩre indo iria Mwathani ũtũhete thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai witũ amũkĩra ngatho citũ, nĩ twagũthaitha na makĩria tũteithie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, wĩinagio nĩ maũndũ gano kaguoyo gĩothe, twĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndehere othe. Nĩnjũĩ atĩ we no ũgĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ kũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. nĩnjũĩ atĩ we no ũgĩke maũndũ mega Na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ kũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai.